Guten Abend. You respond the same. Guten Abend. Hallo zusammen. Muriega. My name is Kabogo. I'm from Virtual Language Center. Virtual Language Center. Alafu watu tuache kuenda tafadhali. Nataka kuleta Madam Boss nigetha tucoke tuhoerwo. Githĩ tiguo? Githĩ tuthiĩte wega karango witũ? Ma ndiĩrĩgĩte gũgatongoria igongona rĩna andũ aingĩ ũguo ma. Koguo mũndekere tu ma. Nĩ thiĩte wega? Woi muona ngĩũra. Mũhũre mũnjoketie ona kũrĩa mũrĩ. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Nĩ warĩkia kwaria? I'm from Virtual Language Center. We offer languages, specifically German. And we do that because we are connecting you with the opportunities in Germany. There are various opportunities. Opportunities are already there as long as you have the German language. So you are welcome. I'm here to support our sister. I have known Walueno through Gidi Fashion Wear. That's why I'm here, and I know we will work together. Yes, so I'll just support you today with the 10,000. Wow, tupigie Virtual Language Center makofi mazuri, ametupea 10,000. Tumpigie makofi mazuri. Waruno nĩ anjĩtie gũthoma kĩ-Germany? Arambĩrĩirie Gĩkũyũ. Ĩka atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka rĩ, tondũ kĩ-Germany kĩna mbia, ndĩrakaigua andũ othe gũkũ makĩaria kĩ-Germany. Nĩ virtual online. Hey. Ĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtuongerera kĩndũ tu ũtegũtindĩkwo ma? Tuongerere 5,000, mũirĩtu ũyũ nĩ agacokeria bithi-inĩ. Na igua na ndũkanakombe bithi. Sawa, muongerere tu 5,000. Nĩ tũhũrĩre virtual language makobi mega tondũ ndarĩ na ngarari. Thank you so much. Tuongerere 5,000. Sawa. Tamaka auga na kwenda gwake nĩ ekuongerera. Ũkuongerera waikara thĩ kana haha? Ume. Ũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo kĩu kĩnene. Ũrenda gũthiĩ? Reke reke twambe tuoe. Ũyũ nĩ mũgeni, reke twambe twamũkĩra ici itanathiĩ. Na ũmenye Luciana ndũgathiĩ Madam Boss akĩaria. Ndũkarehe atĩ ũcoke ũthiĩ. Thank you. Luciana nĩ atũhe 3,000. Ĩ na kairĩtu gaka nĩ gatongetio nĩ baba. Tũtingĩkahũrĩra makobi mega tondũ nĩ gatũrehera 3,000. Si tumpigie makobi mazuri. Reke tu nĩ ũndũ wa kana, reke tu ndigakwĩre wongerere kĩndũ ma. Thank you. Ũyũ etagwo Sari wa Kahaya. Na nĩguo ndatinda ngĩgwĩta. Ndĩrahihinyĩka. Sari wa Kahaya na andũ nĩ maroya ngari biũ kwĩna mafuriko. Nĩ atũrehera 2,000. Si tumpigie makofi mazuri tafadhali. Thank you so much. Ũyũ nake etagwo Mwĩyoneri. Hau nĩho areyoneire ndĩti yake. Na tondũ etagwo Mwĩyoneri mũtikanatĩre. Githĩ ti Kũ. Hĩndĩ ĩrĩa bana yarutirwo angĩmenya MC tũrĩ erĩ, niĩ nĩ ndamenyire ũndũ ũmwe ngeka. Nĩ ngakorwo oro gũkũ, no niĩ nĩ ndĩrakena mũno ngĩona Wanyoike ũkĩruta wĩra ũyũ. Ta mũhũrĩre irũhĩ rwega. Nĩũĩ nĩkĩ? Kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ mbere yakwa, maikarire thĩ ngĩruta wĩra, makĩhe ũmĩrĩru. Nginya hĩndĩ ĩmwe rĩ, andũ othe makĩambia kuga, Karangũ nĩ arutaga wĩra kĩ? Ega. Rĩu ona arĩa matagũkũ understandĩte online, nĩ nyonire rĩu nĩ mambirie gũkũ understand. Tondũ niĩ ndĩmeraga o kiugo gĩkĩ kĩmwe. O mũndũ o mũndũ chairman nĩ arĩ grace yake. Na grace ĩrĩa ndĩ nayo tiyo wĩ nayo. Kwanja yaku nĩ nene. Ũndũ nĩ watũma mũtumia wĩ haha mũrata witũ. Ũgũkĩte kũruta 20, aruta 55. Madam Nan Wambui, ũrĩa ena nduka nene mũno harĩa, chairman, ena nduka nene mũno harĩa Runda, ũrĩa. Na nĩ tũgũka gũgũ support. Ũguo o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ neema yake. Ũguo congratulations na gĩtĩo kĩnene mũtikĩhũrĩre Wanyoike wa mũgũre rũhĩ rwega. Rĩu njoke ngĩcokeria andũ othe ngatho nĩ tondũ wa gũka kũnyitĩrĩra charity. Thank you Dama. Gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩakwa, na mũndũ e mbere ya gĩtonga gĩake ndaragia mũno, tondũ nacio itonga nĩ ciendaga kũheo kĩ gĩtĩo. Koguo niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ, tondũ ndiendaga kwaria mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩ tene mũĩ kira. Thank you, but we respect you. Hena andũ erĩ. Niĩ ũmenya niĩ ha MC no tũriunana. Ĩ kana tiguo? Ngĩnyita maikoroboni haha atĩ ndinde tũkĩhũmania ĩhĩ. Niĩ nĩ njikare haha ngakwĩra yes. Yes sir. No agĩikũrũka haha thĩ no nginya tũmũrie. Ũikaire atĩa? No rĩrĩ, hena arata akwa erĩ. Mũrata wa mbere etagwo Lydia, ũkoragwo kũrĩa US, na nĩ andũmĩire ciringi 10,000. Na ti ciakwa, ndehere ũ charity. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Hena mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Kĩarie wa Uwezo Tours. Ĩyo nĩ kambuni ĩrĩa tũtwaraga gũthiĩ gũcera kũrĩa guothe tũrenda, nake nĩ andũmĩire 10,000. Ndĩ ndũkũigua mbeca icio korwo ndathiĩ nacio mũcara wa MC ũtigĩtie hanini. Haya, ena mũrata ũngĩ witũ nauma haha wĩtagwo Masi. Masi, etagwo Masi wa Mũyũ Properties, nake nĩ anjĩra nĩ ararorete charity no nĩ anyongerera ciringi 5,000. Nĩ na 25. Ha? Ĩ hihi kana hena mũndũ ũngĩ ndariganĩrwo ma ũngĩririkanaga rĩ, tondũ icio githĩ ti 25? Yeah? Oh, tumia icio nĩ 25. Itanamba gũkũbanga rĩ, ndũkĩreke njĩte our boss Damaris wa Dama Mobile Spares. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ah, hey. Ah, hey. Ah, hey. Dama Mobile Spares. Aminika. Dama Mobile Spares. Nauza bei nafuu. Dama Mobile Spares. Oh, Dama Mobile Spares. Nauza vipuri halisi. Dama Mobile Spares, your mobile phone spares supplier. Taugire ĩno nĩ Nairobi, mũndũ agabanga wĩra rĩu ũcio already ako sorted, e sawa o gwĩka ũguo tu. Eh? Nairobi tũtirenda kũhũthĩra icoka mũno, nĩ haha kana atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Hama rĩtwa njĩtagwo Dama wa Mobile Spares, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa biacara, na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũkenu gũkorwo ndĩ haha nĩ ũndũ wa waru ĩno na gĩtĩo kĩa waru ĩno etawa our host. Congratulations, waru ĩno. Tũka haha nĩguo tũgũ support. One thing about I like about waru ĩno nĩ atĩ nĩ etũmaga mũno, nĩguo etũmaga mũno mũno, na mũndũ wa gwĩtũma no nginya akanyitĩrĩrwo. Wa gwĩtũma mũthenya wake nĩ ũkinyaga, nake Ngai akateng'ateng'eria kĩrathimo gĩake. Rĩrĩa ndĩrarĩ kanitha-inĩ kwao ndĩramwĩrire ahoe Ngai agĩteng'ateng'erio kĩrathimo gĩake, tũtigagĩkũre mũno kĩrathimo gĩtokĩte. Ngai ndegwĩtĩkĩra tũkũre tũtarĩ tũratonga. Ngai ndegwĩtĩkĩra tũkarĩa mbeca citũ tũrĩ akũrũ, tũgatwara makari manene twĩ 45 na twĩ 50. Nĩ rĩu kamũtaretĩkania na ũndũ ũcio waga gwĩtĩkania maũndũ manene ũkamona wĩite. Ndũretĩkania na ũndũ ũcio nĩ cama ĩite nĩ ateng'ateng'erie kĩrathimo gitũ nĩ thaa ici. Na waru ĩno, ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ you keep flying higher, na if you cannot fly, you run. If you can't run, you walk, and if you can't walk, you crawl. The thing is, you have to keep moving and keep going no matter what. And may the grace of exceedingly abundantly and above locate you in Jesus' name. Ndĩrahope maũndũ mau mothe waru ĩno nĩ amũkĩra na nĩ ũkũrora mpesa-inĩ yaku. Nĩ twagũ-support, tũtigũtinda tũkĩanĩrĩra, tũrerirwo mbeca itirenda inegene. Rĩu ndienda kũnegena mũno. Nĩndĩreruta gwĩka atĩ kidogo kana atĩa. Rĩu ndagũ na nĩ njũĩ Ngai nĩwe ndagũ nawe nĩ wamenya Ngai nĩ agũ Ngai agĩkũrathima nake andathimanĩrie ho nĩguo. Thank you so much na Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you so much Karangũ wa Mũraya. Karangũ nĩ mũthuri mwega na nĩ our brand influencer, na rĩu billboard ndĩrona ta tũgũcokia mwena ũrĩa wa Mombasa Road nĩguo matarĩ makuona wega, na gũkũ Thika Road nĩ makuona mũno. Mombasa Road nĩ tũkũmenya tũgũbanga wĩra kana atĩa, biacara ĩthiaga ĩthiĩte ũguo nĩguo bata twethe mbeca. Thank you so much Karango Muraya na MC witũ haha nĩ ũramũmenta wega, okĩte wega biũ nake nĩ aragĩbanga wĩra na wakinya harĩa thĩ na